our hands and we celebrate Jesus. In Jesus' name. Hallelujah. Hallelujah. Leo tena turehe dukata ya Ngai haha Pastor Chege Wawiri nigetha oke atutungatire. Na mchungaji, thank you for the honor. Thank you for coming. Thank you for studying with our church and our bishop. May God bless you so much. Amen. Thank you Nene for coming. I know you have a lot of tasks that you are doing, but you decided to come. Ngai witu aroko rathima na gwike wega. Appreciate you Nene. Muhorera irohero wega. Hallelujah. Na timu ito kuma headquarter na itanatabura timu yetu ina our one and the only, our pastor from Kentucky, Pastor Nelson Kefirio Kevara. Thank you so much the team. Matogoletio John, Sir John, the media team. Aizo, may God bless you so much for coming. Thank you for joining us today. May God bless you. So appreciate the team area ya headquarter. Hallelujah. Na tuena our leadership matogoletio chairman witu wa kanitha Mr. Washira Wilson, chairman witu wa development, na our usher there, our head of security. May God bless you so much for coming. Osoke onawe we holy na rohero wega. Hallelujah. Hallelujah. Ngai witu rohero wega. Tukirehe mutungatiri twendete muno Pastor Chege Wawiri nigetha tuhunjirie na tuwe kiugo kia Ngai. Karibu sana mchungaji. Let us celebrate Jesus. Let us celebrate Jesus. Hallelujah. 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 Amen. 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 Agoda yamale amambere onda nige mama gidinya akuma igatotore moyo oi matodikira malo amange agoda yamale amambere onda nige mama gidinya akuma igatotore moyo. Amen. Amen, amen, amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tumpigie Bwana Yesu makofi katika jina la Yesu. Hallelujah. Veine wale twalea Yesu. Amen. Niwe Ngai muthemba mwega gutwendetia onaga korana ewa wanya muthemba mwega niwe Ngai muthemba mwega. Mwathani nĩ ngwenda ũhũthĩre niĩ ndungata yaku nigetha njarie na ciana ciaku iria wĩthurĩire no karĩra metha yaku mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ na hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Na niĩ nĩ ngwenda Jehova Ngai wa matu-inĩ ciana ici wĩtĩkĩre gũcicerera na njĩra ya mwanya. Arĩa maiguaga na kĩgũthũko Mwathani ũmagũthũkĩre, arĩa maiguaga na ũhoreri Mwathani ũmarĩrie na ũhoreri, arĩa maiguaga hĩndĩ ĩrĩa megũtarwo Mwathani ũmatare, arĩa maiguaga hĩndĩ ĩrĩa mekũnyitwo guoko makonererio njĩra ũmeke o ũguo nĩ tondũ wa ũgoci wa rĩĩtwa rĩaku. Nĩ twehotha mathaa maitũ nĩgetha tũgũtungatĩre nawe wĩtĩkĩre gũka wĩikaranie hamwe na ithuĩ, na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu twahoya na twacokia ngatho. Amen. Tupigie Bwana Yesu makofi mazuri katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Nĩtũgeithanie ũguo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Bwana Yesu asifiwe. Geithia andũ erĩ atatũ high five mere ũguo nĩguo Ngai endaga. Mere wega ũguo nĩguo Ngai ekaga. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mageithie wega, geithia andũ erĩ atatũ mwere ũguo nĩguo Ngai ekaga. Hĩndĩ ĩrĩa Ngai ekwenda gũkũra andũ ũguo nĩguo ekaga. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Amen. Thank you so much JCM Nyeri. Amen. Let us appreciate our praise and worship team. Tuwapigie makofi mazuri. Tuwapigie makofi mazuri katika jina la Yesu wanapoketi. Na tupigie timu yetu ya media makofi mazuri. Tumahurire rohero wega thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Amen. Thank you wachungaji, tunaweza keti na Bwana atubariki sana. Amen. I'm very honored today gukorwo ndĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ gitu kĩa JCM Nyeri nigetha njuke ndĩmũrehere kiugo kĩa Ngai ta ũrĩa kĩandĩkĩtwo maandĩko-inĩ make matheru. Nĩngũtĩa our Reverend Frank and Pastor Naomi in her absentia nĩ tondũ wa kũnjĩtĩkĩria njuke ndũgame gũkũ
nĩ njũĩte andũ aingĩ mehokagĩrwo igongona na kũnjĩhokera wĩra toyũ wa Ngai nĩ gĩtĩo kĩnene through the guidance of our bishop o kũrĩa guothe arĩ na Reverend Joy. Thank you so much. Tumpigie mchungaji wa Mungu makofi mazuri katika jina la Yesu. Atungatĩri aitũ hamwe na bodi itũ ya kanitha o ũndũ ũmwe na our brother nene nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũka tutungate Ngai twĩ hamwe. Ngai aromũrathima, ũguo nĩguo Ngai endaga. Ĩra mũndũ ũcio ũngĩ Ngai nĩ akenaga rĩrĩa wĩra wake ũkũrutwo wega. Akorwo riganĩtie na mũndũ tarakwarĩrio thame kahora ndakũhe rũtha rwa ndagĩka ĩmwe. Ĩra mũndũ ũcio ũngĩ Ngai nĩ akenaga rĩrĩa wĩra wake ũkũrutwo wega. Bwana Yesu asifiwe. Na ũmũthĩ tũkire kuga we don't have time to compromise with the enemy. Tũtirĩ na ihinda rĩu tũtigĩtie rĩa gũikara thĩ tũgĩe na ũiguano na thũ. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ihinda rĩrĩa tũtigĩtie tondũ Ngai nĩ atũmanĩte nĩgetha tuohorwo nĩ rĩa gũthiĩ nginya tũkinye kũrĩa Ngai witũ atwathĩrĩirie tũgakinya. Rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Nĩ njũĩ hĩndĩ ĩrĩa Ngai atua itua rĩa gũkũũra andũ ake nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ mũno monekaga njĩra-inĩ ya andũ a Ngai hĩndĩ ĩrĩa me thabarĩ-inĩ ya gũtũma mecirie Ngai ndarĩ na hinya, ya gũtũma mecirie Ngai ndarĩ na ũhoti, ya gũtũma mecirie Ngai ta nyihanyihĩirwo nĩ hinya wake. O mũndũ e thabarĩ-inĩ ya rũgendo rwa gũthiĩ matu-inĩ nĩ kũrĩ maũndũ marĩa acemanagia namo njĩra-inĩ makenda kũnyihanyihia ona wendo ũrĩa angĩ aitũ tũkoragwo twendete Ngai naguo. No na maũndũ macio mothe mangĩkorwo kuo ũmũthĩ tũkire kuga as long as God has commanded atĩ tume tũthiĩ na thabarĩ ona tũngĩcemania na maũndũ marĩkũ njĩra-inĩ, we don't have time to compromise with anything. Bwana Yesu asifiwe. Gũtirĩ na kĩndũ gĩkũgiria na gũtirĩ na kĩndũ tũgũikara thĩ nakĩo twarĩrĩrie nakĩo tũiguithanie nakĩo tũtarĩ tũrakinya kũrĩa Ngai witũ augĩte tũrĩkinya. Haha njĩra-inĩ tũgĩthiĩ ona tũngĩcemania na maũndũ mahana atĩa, we are not going to compromise. Bwana Yesu asifiwe. Ĩra mũndũ ũcio ũngĩ na gĩthũngũ, don't compromise with the enemy. Aroke gathwo mwĩre wega, don't compromise with the enemy. Ũguo nĩ ta kuga mũtikagĩe na ũiguano na kĩndũ oro gĩothe kĩngĩenda gũcenjia ũrĩa Ngai augĩte ũgatuĩka. Ndũgetĩkĩre kũiguithania nakĩo until you become what God chose you to become. Ũtarĩ ũrakinya no tarĩ ũratuĩka kĩrĩa Ngai akũmbire ũgatuĩka. Ona ũngĩcemania na maũndũ marĩkũ njĩra-inĩ yaku na thabarĩ-inĩ yaku, ndũgetĩkĩre kũiguithania na thũ. Amen. Hĩndĩ ĩrĩa Ngai enda gũkũũra andũ ake na hĩndĩ ĩrĩa Ngai atua itua rĩa kwenda gũtungatĩrwo nĩ andũ ake, nĩ kũrĩ ũndũ wekaga tondũ Ngai nĩ atũmanagĩra andũ ake. Na nĩkĩo Ngai atũmanire akĩra Firaũni, reke andũ akwa mathiĩ, let my people go. Hallelujah. Tondũ nĩ gũkinyaga ihinda ciana cia Ngai ona twĩ mathĩna-inĩ Ngai akademand, he gives an order atĩ kuma ũmũthĩ nĩ ndĩrenda ciana ciakwa ithiĩ, let my people go. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Na hĩndĩ ĩrĩa Ngai aheanire watho ũcio kũrĩ Firaũni, kiugo kĩa Ngai nĩ kĩandĩkĩtwo wega nĩ kwagĩire na mũgucanio mũnene mũno gatagatĩ-inĩ ka ndungata ĩrĩa yareketio nĩ Ngai na mũndũ ũcio wetagwo Firaũni. Ona angĩkorwo nĩ Ngai wathanĩte gũkĩgĩa na ngũrũtano nene mũno na gũgĩkĩka maũndũ maingĩ mũno, ciama cia ikũmi igĩkwo gwa Faraũ, o nginya kĩama gĩa ikũmi kĩrĩa gĩatũmire marekererio me njĩra-inĩ magĩthiĩ. Hallelujah. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Me njĩra-inĩ magĩthiĩ gũkĩoneka karũrĩrĩ kamwe getagwo ka Amaleki. Ĩra mũndũ ũcio ũngĩ Amaleki. Oro mũndũ nĩ anakorwo na Mũamaleki wake mũtũrĩre-inĩ. Oro mũndũ nĩ anakorwo na kĩndũ kĩrĩa kĩmũhingagĩrĩria njĩra-inĩ. Oro mũndũ nĩ anakorwo na kĩndũ kĩrĩa kĩmũhingagĩrĩria thabarĩ-inĩ. Gũkĩoneka karũrĩrĩ koimĩrire getagwo ka Amaleki
gakĩhingĩrĩria ciana cia Isiraeli, no na kahingĩrĩria ciana cia Isiraeli gatiagiririe ciana cia Isiraeli ituĩkanie. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Ona angĩkorwo kwĩna maũndũ makũhingĩrĩirie njĩra-inĩ, maũndũ macio matikũgirio tuĩkanie, no nginya tũkinye kinya kũrĩa Ngai witũ augĩte nĩ tũgakinya. Amen. Hallelujah. Karũrĩrĩ kau getagwo ka Amaleki, kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩ gakĩmahingĩrĩria njĩra-inĩ, na ũguo ihinda rĩrĩa Ngai atanyĩte ciana cia Isiraeli igũkinya bũrũri wa kĩĩranĩro ũkĩgucio thutha hanini. Halo. Halo. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Nĩ kuonekaga maũndũ ma gũtũgucia thutha hanini. Bwana asifiwe. Amen. Nĩ kuonekaga maũndũ ma gũtũcerithĩria hanini. Nĩ kuonekaga maũndũ ma gũtũma twĩtware kahora hanini, no na maũndũ macio mekuo. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. As long as God has commanded, angĩkorwo Ngai nĩ ekũheanĩte rũtha na harĩa mbere tũkũre ciana cia Ngai, ona tũngĩcemania na moritũ njĩra-inĩ, tũtirĩ na ihinda rĩa kũiguithania na moritũ macio, tondũ nĩ Ngai wambĩtie kuma harĩa mbere, na nĩ Ngai warĩtie kuma harĩa mbere akĩra Firaũni, let my people go. Nĩ ndĩrenda andũ aya makandungatĩre, no nĩ kuoneka ũndũ kangĩgoka gatuĩka kĩhingo. Ciana cia Isiraeli ci njĩra-inĩ igĩthiĩ, no Ngai agĩtũma ituĩkanie, because he had commanded from the start. My people has to go. Bwana Yesu asifiwe. Na nĩngũkwĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, as long as God has commanded JCM Nyeri to move, as long as God has commanded JCM churches to move, ona kũngĩoneka moritũ mahana atĩa njĩra-inĩ, we have to go kinya harĩa Ngai atwĩrire nĩ tũgakinya, na tũtikũiguithania na mũndũ. Bwana Yesu asifiwe. Kĩrĩa Ngai augĩte nĩ agatua JCM, ona kũngĩoneka maũndũ mahana atĩa njĩra-inĩ. JCM fraternity, we are not those people who compromise so fast. Ithuĩ tũtirĩ andũ acio maiguithanagia na thũ citũ na ihenya mũno na mĩtũkĩ mĩingĩ. Asa, we don't have to compromise, tondũ nĩ tũĩ kwĩ mũgambo waririe ũkiuga it is our time to go. Geithia andũ erĩ atatũ mere it is your time to go. Nĩ ihinda rĩaku rĩa gũthiĩ. Bwana Yesu asifiwe. Na tondũ nĩ ihinda rĩaku rĩa gũthiĩ, mwana na mũrũ wa ithe witũ ngwenda gũkwĩra, ona ũngĩcemania na kĩndũ gĩkũhingĩrĩrie njĩra-inĩ, don't compromise. Don't compromise. Ngai agĩtũma Reverend Frank andũ acio makĩhĩtũkana na andũ acio a Amaleki, ona niĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu mũkũgera gatagatĩ-inĩ ka mathĩna manyu na mũtuĩkanie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tũkũgera ruo-inĩ na tũtuĩkanie, tũkũgera mbara-inĩ na tũtuĩkanie, tũkũgera thĩna-inĩ na tũtuĩkanie. Tũtirĩ na ihinda rĩa kũiguithania nao. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Na magĩkĩhĩtũka, no ningĩ mahĩtũka-rĩ, gwĩ kĩndũ gĩtaragĩrio nginya na thiomi atĩ kĩehere, gĩtagwo maĩ. Ĩra mũndũ ũcio ũngĩ maĩ. Maĩ. Mwĩre wega maĩ. Maĩ. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Maũndũ marĩa mangĩ no ũkĩng'eng'ane namo-ĩ, andũ aya angĩ no ũkĩhũrane nao-ĩ, mathĩna maya mangĩ no ũkĩhũrane namo-ĩ, hĩndĩ ya riũa na ya heho no ũhũrane nayo-ĩ, no ũngĩkora maĩ handũ mwana wa Ngai gũtangĩniara. Ũguo nĩ kuga hatirĩ njĩra. Bwana Yesu asifiwe. But because God had commanded, nenda tũthome kamũhari kanini mũno mũtungatĩri Reverend wakwa Frank. Yes. Thĩinĩ wa buku theru ya Ngai, thĩinĩ Baba ũrĩngĩ nĩ ndoka gũkwĩra nĩ wega Mwathani, ũnjarĩire metha yaku Baba mbere ya thũ ciakwa ikĩonaga. Ũkoretwo ũrĩ ũteithio wakwa
au niekinyete Ebeneza tuine baba baba origene doka ukwera ni wega tatuthomere Joshua 3 na kamuhari ka 8 tuthikiririe uguo guthomerwo ni reverend waku niguo handikitwo Joshua 3 na kamuhari ka 8 ngwiciragia ona riria ndi toro ngaoteka mambo tukothe ngwiciragia ona riria ndi toro ngaoteka mambo tukothe ukoretwo uri uteithio wakwa au niekinyete Ebeneza ujarĩire metha yaku baba mbere ya thũ ciakwa ikĩonaga tuine baba ũrĩngĩ ndoka ũkwĩra nĩ wega Mwathani. Joshua 3:8 atha athĩnjĩri Ngai arĩa megũkua ithandũkũ rĩa kĩrĩkanĩro ũmere atĩrĩ na rĩu tondũ niĩ ndĩ Ngai nĩ ngũheanĩte rũtha atĩ andũ akwa no nginya maume ũkombo-inĩ rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo ndĩrenda gũkwĩra JCM Nyĩrĩ inyuĩ mũkire ũngano-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ yes as long as God has commanded kũngĩkorwo tu nĩetĩkĩrĩtie na nĩaheanire rũtha ona twacemania na maũndũ njĩra-inĩ no tũgũtuĩkania amen na rĩu tondũ Ngai nĩaheanire rũtha-rĩ na nĩtũcemanirie na Amaleki-rĩ na nĩtwahota kũmahĩtũka-rĩ haha hena kĩndũ kĩngĩ gĩtaiguaga haha hena kĩndũ kĩngĩ gĩtaiguaga mũgambo haha hena kĩndũ kĩngĩ ũtangĩnyita ngundi ũkĩhũre gĩtagwo maĩ na tondũ rĩu nĩtwakinya mũiyũro-inĩ ũyũ wa maĩ-rĩ na no nginya tũtũrĩkanie tondũ haha tiho tũgũkaga-rĩ rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo Ngai no nginya twethere gacĩra ĩra mũndũ ũcio ũngĩ Ngai no nginya gwethere gacĩra Ngai no nginya gwethere gacĩra Bwana Yesu asifiwe amen o nĩgetha atigĩrĩre tu wĩ thabarĩ-inĩ yaku ndũnaiguithania na maũndũ marĩa magũcokagia thutha geithia mũndũ wega mũcimairĩre mwĩre Ngai no nginya gwethere gacĩra Ngai no nginya gwethere gacĩra brother wĩ thabarĩ-inĩ ũgĩthiĩ mũtungatĩri Reverend Frank ona ũngĩcemania na maĩ maingĩ tondũ Ngai nĩekũheanĩte rũtha ũthiĩ no nginya Ngai agagũturĩra gacĩra o maĩ-inĩ macio gũkoneka gacĩra haleluya thoma mũtungatĩri wakwa atha athĩnjĩri Ngai arĩa magũkua ithandũkũ rĩa kĩrĩkanĩro ũmere atĩ athĩnjĩri Ngai arĩa megũkua ithandũkũ ũmere atĩrĩrĩ rĩrĩa marĩkinya hũgũrũ-inĩ cia rũĩ rwa Jorodani marĩtoboka maĩ-inĩ marũgame kuo mehandĩte haleluya amen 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 no nginya gakorwo nĩ mahiga nĩ gacurikĩrwo hĩndĩ ĩrĩa mũrĩkinya hũgũrũrũ-inĩ cia maĩ macio ma Jorodani mũtikanetĩkĩre kũiguithania namo yes amen haleluya tumpigie Reverend wangu makofi mazuri katika jina la Yesu. Hĩndĩ ĩrĩa mũgakinya hũgũrũrũ-inĩ cia maĩ ma Jorodani ti gatagatĩ-inĩ kamo hĩndĩ ĩrĩa mũgakinya kĩambĩrĩria kĩa mathĩna-inĩ manyu hũgũrũrũ-inĩ nĩ gũkũ ũguo hũgũrũrũ-inĩ ũtarĩ ũrakinya harĩa hariku hĩndĩ ĩrĩa mũgakinya kĩambĩrĩria-inĩ kĩa maũndũ macio mwĩciragia no mamũhingĩrĩrie o mũndũ nĩ arĩ kĩndũ kĩrĩa kĩmũhingagĩrĩria o mũndũ nĩ arĩ mbũgĩ iria imũhingagĩrĩria o mũndũ nĩ arĩ ndaimono iria imũhingagĩrĩria
henderia muri kinya kiambiriria-ini kia daimono icio imuhingagiriria. Don't compromise. Mutikana iguithanie nacio. Bwana Yesu asifiwe. Mutikana iguithanie nacio. Mukera athĩnjĩri Ngai acio atĩrĩrĩ, matobokie magũrũ mao kũu thĩna-inĩ ũcio. Halo. Mukera athĩnjĩri Ngai Reverend Frank, matikaiguithanie na maĩ, matikagerie gwĩciria kũrĩa maĩ megũthiĩ, matikagerie gwĩciria tũgwĩka atĩa. Hĩndĩ ĩrĩa ũgakorwo wĩ thĩna-inĩ, ukamenya atĩ as long as God has commanded you to move, ikĩra thĩna-inĩ waku, wĩ thĩna-inĩ waku Ngai nĩ agoka. No ndũkanaiguithanie naguo. Ngai akĩra ndungata yake akĩmera atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa athĩnjĩri acio magakorwo makinyĩte hũgũrũrũ-inĩ cia maĩ ma Jorodani, ukamera matoboke kuo na magũrũ mao. No andũ amwe nĩ kũrĩra tũragĩra mathĩna maitũ tukiugaga nĩ ngoma. Ishindwe sana pepo in Jesus name. Na no korwo Ngai hau nĩho arenda ũtuĩkanĩrie. Andũ amwe nĩ gũcompromise to compromiseaga, nĩ kwarĩrĩria twambagĩrĩria kũnegotiate na mũrimũ witũ. Waigua nĩ waturwo nĩ mahĩndĩ ũkambĩrĩria kũnegotiate na mahĩndĩ maku. Ũkamera ona wandura ũndure ũmũthĩ na rũciũ, ũndekie Saturday nĩngenda gũkorwo kĩgongona-inĩ Sunday. Hiyo wakati mnatoanga wapi? Ona wakorererwo nĩ thĩna, ndũkae kũiguithanĩria na thĩna ũcio. Kuna sauti ilikuwa imeongea hapo mbeleni, na hiyo sauti hakuna mtu anaweza ibadilisha. Mere marugame kuo na mehadeki ni wona maĩ macio. Halo history ya maĩ ti njega. Kwanja maingĩha maĩ nĩ ũgwati manakĩra makarai. History ya maĩ wona makĩra maĩ makĩrai ti njega. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Either nĩ marũngie kana nĩ marathiĩ makĩra maĩ makĩrai. History ya maĩ, ciana cia Ngai ti njega. Na Ngai nĩ amenyaga atĩrĩrĩ, ciana ici itingĩgera haha o tiga tu. Ngai mana gũtiarĩ njĩra ĩngĩ. Hakukuwa na njia ingine ya kupita. Kwa sababu kama kungekuwa na njia ingine, Ngai nĩ angĩathiũrũrũkĩtie andũ acio njĩra-inĩ ĩyo. Mutinanjigua. Gũtiarĩ na njĩra ĩngĩ ciana cia Isiraeli ingĩagerire. O tiga maĩ-inĩ macio mendaga gũcihingĩrĩria. Tondũ korwo nĩ kwarĩ na njĩra ĩngĩ, Ngai nĩ angĩathanĩte kũrĩa gũkũgerwo. No rĩu akĩmera atĩrĩrĩ, ũmere atĩrĩrĩ, mahande magũrũ mao maĩ-inĩ macio maingĩ. Halo. Matikaiguithanie na maĩ. Gũtirĩ ihinda rĩa kũiguithania na kĩndũ kĩrĩa gĩkũhingagĩrĩria. Mwathani akumio. Gũtirĩ ihinda rĩa kũiguithania na kĩndũ kĩrĩa gĩkũhingagĩrĩria. Ũndũ ũrĩa tũbatiĩ gũkorwo tũgĩka Reverend Frank nĩ kũingĩra thĩna-inĩ ũcio. Tũmenye thĩna-inĩ ũyũ haha nĩho tũreterera Ngai. Tondũ korwo Ngai ndekwendaga twĩkore haha, ndangĩtũgeririe njĩra ĩno. Hĩndĩ ĩyo Joshua akĩra andũ atĩrĩ, ũkai haha mũigue Mwathani Ngai wanyu ũrĩa ekuga. JCM rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. JCM ya Nyerĩ rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Ũkai haha mũigue ũrĩa Ngai ekuga. Ũkai athuri na atumia na kana airĩtu ndĩmwĩre, ũkai mũigue ũrĩa Ngai ekuga. Ngai wanyu arauga atĩrĩrĩ, mũtirĩ na ihinda rĩa kũiguithania na kĩrĩa kĩmũhingagĩrĩria. Akorwo nĩ mũndũ ũkũhingagĩrĩria, Ngai no ekũmweheria. Ena njĩra ya kũmweheria. Angĩkorwo nĩ maũndũ makũhingagĩrĩria, Ngai no ekũmeheria. Ena njĩra ya gwĩka ũguo. Angĩkorwo nĩ thĩna, angĩkorwo nĩ ndwari, angĩkorwo nĩ kĩrumi, o kĩrĩa gĩothe gĩkũhingagĩrĩria,
Ndũkagĩe na ũiguano nakĩo. Hallelujah. Ngai nĩ arĩ na njĩra ya gũkĩeheria. Hallelujah. Ũkai mũigue ũrĩa Ngai wanyu ekuga JCM ya Nyĩrĩ. Yes. Tigai kũiguithania na maũndũ marĩa mũhingagĩrĩria. Ngai nĩ arĩ na njĩra ya kũmeheria. Yes. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kana nĩ mũndũ, kana nĩ kĩndũ, kana nĩ maũndũ, Yes. kana nĩ seasons. Yes. Nĩ kũrĩ andũ magũrũkaga kwa heha na kwa niara. Magakorwo mecũmba. Ũguo kũrĩ andũ mahingagĩrĩrio bado nĩ seasons. Ona angĩkorwo nĩ imera ikũhingagĩrĩria. Ngai ndarenda ũiguithanie nacio hĩndĩ ĩngĩ. Nĩ arĩ na kaũndũ angĩka thĩna-inĩ ũcio. Oh yes. Kĩrĩa kĩhingagĩrĩria JCM ya Nyĩrĩ ĩtuĩkanie mũtikaiguithanĩrie nakĩo. Yes. Mũtigethe anja inyuĩ mũtiũĩ. Yes. No Ngai nĩ arĩ na kaũndũ angĩka ũndũ-inĩ ũcio. Yes. Atũme mũtuĩkanie. Na nĩguo twahoya Ngai eke thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Hallelujah. Ngai mũigua ũrĩa Ngai wanyu ekuga. O ũrĩa mũgũthiĩ na mbere na rũgendo rwanyu, noguo nake Ngai egũthiĩ akĩmũgitagĩra akĩmũingatagĩra Akaanani. O ũrĩa mũgũthiĩ na mbere na rũgendo rwanyu. Mũndũ waigua merwo marũgame guoko igũrũ. Amen. Mũndũ waigua merwo macoke thutha guoko igũrũ. No meke-inĩ rũgendo-inĩ me maĩ-inĩ. Me maĩ-inĩ kana matirĩ maĩ-inĩ. Me maĩ-inĩ. Ũkai mũigua ũrĩa Ngai wanyu ekũmwĩra. Ona ũngĩkorwo wĩ maĩ-inĩ maingĩ, ona ũngĩkorwo wĩ hatĩka-inĩ nyingĩ, nene ndũkage gũthiĩ na mbere na rũgendo rwaku. Tondũ o ũrĩa ũgũthiĩ na mbere na rũgendo rwaku, noguo Ngai egũthiĩ na mbere na gũkwehereria Amaleki na Akaanani, na nĩ egũkwehereria maĩ maingĩ. Ũguo ithuĩ tũtirĩ na ihinda rĩa gũcoka na thutha. Hallelujah.